Nĩ twacokereria na ta mũtugo wanaigua rũgambi rũu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Kĩrabu kĩa gonya gĩa KCB marĩ bũrũri-inĩ wa Uganda mbere ya ngucanio yao mbĩtĩka-inĩ cia Enterprise Cup mũthenya wa rũciũ na Black Pirates ya bũrũri ũcio ĩrĩa ĩrĩ ĩrĩa ĩrĩ ya ĩrĩa ikereka rĩa quarter finals. KCB na arĩa mahotete gĩkombe gĩkĩ maita 5 maikarĩire kĩrabu kĩa Daystar Falcons nja kũgata mweke ũyũ wa ikereka rĩrĩ rĩa quarter finals. Ngucanio ĩno ĩgathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Mutesa 2 Stadium mwena wa Wankurodo, Uganda. Kocha wa KCB Jacob Oje akiuga Pirates ti hahũthũ na koguo no nginyagia mebange wega. KCB ndĩgakorwo na matungata ma athaki Vincent Onyala, George Oro, Samuel Asati na Floyd Wambwire na Festus Shiasi arĩa marĩ na gĩbarũa timu-inĩ ya bũrũri ya Shujaa. Diego, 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 Diego,